Business Daily kurerikana ati ngirimiti iria yakaniriirwo ni bururi wa Kenya na mabururi matatu ma kuria kiarabu-ini nigetha tukorwo tukininana na mathina maria makoretwo mekuo ma dola. Kurerikana ndiri undu iteithiriirie na njira ona imwe, ukirikana ati mathina ma mbeca no kuingiha maraingiha. Kurerikana ati ngirimiti ino yekanagirirwo nigetha tukorwo tutari na thina muingi wa dola gukorwo yambatirite na rate nene muno. No kurerikana ati mutukombithia no ngereire magoti na riu ndona tukinyitie bilioni 806. Ningi uririkane no turi na roni rungi tugukorwo tukiriha mweri-ini wa gatandatu iria tugaga ni cia kindu gigwitwo Euro bond. IMF no igwo nirarutire mukana ungi mweru iguru rigie kuongererwo kwa mathogora kana kwa magoti kuringana na ngirimiti iria ikaniriirwo